Marĩ na marakara maingĩ, aikari, onjoria hamwe na atwarithia bodaboda maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na matigwĩtĩkĩra kwĩrorera magĩtangĩka nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara ĩno ya kuma Madaraka nginyagia Busara o rĩrĩa mathĩna ma barabara mabatiĩ gũtangĩkĩrwo nĩ atongoria. Morotete atongoria ao na makĩria thirikari ya kauntĩ nĩ ũndũ wa ciĩranĩro itahingaga cia gũthondekwo gwa barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maherithĩke na njĩra nene. Barabara ĩno kwaura nĩma nĩ thũku biũ, kwaura gũtirĩ customer ithuĩ tũrona gũkerera nyeni. Ndĩrarara ndĩ mũhũtu, Ndirĩ kĩndũ ndĩraingĩria mũhuko na nĩ ngũrire mboga ndaiga harĩa ciabuthĩra harĩa. Rĩu nĩkĩo tumĩrĩte nĩgetha tũcokerio matawa na tũcokerio barabara itũ ithondekwo. Ĩĩ. Gũkũ biacara ci thĩ, gũtirĩ customer tũrona nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Andũ a nduthi matiretĩkĩra kũingĩra, kũhũrwo nĩ tũrahũrĩrwo ĩno barabara nĩ matawa na barabara gũthũka. Aikari aya macakaĩte kũhora kwa matawa marĩa makoragwo mũkĩra-inĩ wa barabara Makiuga nduma nene itũũra-inĩ rĩrĩ ĩtũmĩte biacara ciage kũrutĩka, magĩkũĩra ciĩko cia ũgahũku wa ũgitĩri ciaiya gũcokereria. Bata witũ nĩ tũhingĩrio kĩranĩro gitũ tondũ twokĩrire tene tũgĩthiĩ tũkĩmũcagũra, tũkĩmũinĩra, tũkĩmwĩkĩra kambĩini nĩgetha atũthondekere barabara. Akinyĩte handũ customer magatũria atĩrĩrĩ, MCA wanyu mwatwĩkĩrire kambĩini rĩ, mũtiragĩthondeka barabara ĩrĩa twathiaga kũmũcagũra. Ihinda-inĩ o rĩu MCA wa gũkũ Duncan Gĩthĩnji nĩekinyĩtie na kwĩrĩra aikari barabara ĩno nĩ ĩgũthondekwo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Wa mbere nyambe nyambe hoye mũhera mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ ĩno ti mbica ĩrĩa niĩ ingĩenda. Rĩrĩa mwarũgamaga na niĩ tũti expect no gũkorwo na maũndũ mahana atĩa so na niĩ rĩrĩa ndĩrona bara ĩhana ũguo haha ũguo no handũ hena gĩconoko twanyitana handũ haha ũguo na tondũ ti handũ hanene rĩ nĩ ngũmũ before the end of week ĩno ĩtathirĩte ĩno bara nĩ ngũmũthondekera twanyitana handũ hau ũguo nĩ ngwaria na gavana nĩ ũranyita tati ona maendeleo macio mangĩ mona njĩkĩte ũguo tiga nĩ hahe challenge haha ũguo rĩ nĩ ngwaria na gavana witũ twaitana handũ hau ũguo tati ũndũ wothe mũna angĩka gũkũ ũguo ndingĩũhotete na gavana mwega twaitana handũ hau ũguo so maũndũ maya mũrona ngĩhota gwĩka gũkũ ũguo akorwo nĩ matama na maũndũ marĩa ngo nĩ bara maũndũ macio mothe twĩkaga tũhotaga kũmeka nĩ gũkorwo twĩna ũnyitanĩri mwega na gavana twaitana handũ hau ũguo na ũmũthĩ ndamwacua nĩ ekũrara amenyete distance ĩno ũguo no rori nini cirendekana handũ haha ũguo nĩ ekũrara amenyete nĩgetha authorize heo mbeca cia emergency tũke tũthondeke handũ harĩkũ handũ haha ũguo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Madaraka, Oljolorok, kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.